Muthenya ungi mwega twarathimirwo ni nyene muthenya wa Tuesday na thiini wa magathiti ma muthenya wa umuthi nitukuigua rugano rwegie muiritu uyu wa thukuru wa Mathare KMTC uria rarikirie kuninwo ni thigari thutha wa mururungano wa andu. O ringi nitukuigua uhoro wigie magavana niki kiratuma marege guthie kuria gwa Senate kuhungwo mahuri uhoro wigie mahuthirire muru wa mbeca cia county. Karibu sana guku ni gwakurana yoyo haha muthuriti Gatonye wa Mbugua na mangi maingi megie magathiti muthenya wa umuthi. Karibu sana. Ciothe cia bũrũri wa Kenya kigeria gwĩka maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩoneka kana maũndũ ma maendeleo. President areciria agĩka maũndũ maya Akenya mahota gũkorwo nĩmekũiguithĩka na makorwo makĩmũhe tamu ya kerĩ. No na kũrĩ ũguo nĩgũkoretwo na ikundi nyingĩ iria ikoretwo ikiuga maũndũ matirathiĩ wega, ikundi itiganĩte ta ikundi cia aruti a wĩra. Maũndũ ma aruti a wĩra nĩ maũndũ makoretwo me maingĩ mũno. Nĩtuge nĩ ikundi nyingĩ ikoretwo ikiuga maũndũ matirathiĩ wega. Ici nĩ ikundi ikoretwo ikĩaria na ikoiga ũrĩa maũndũ makoretwo mathũkĩte na ngathĩti ĩyo nĩ kũria mugambo wa ikundi ici itiganĩte iria ikoretwo ikiuga maũndũ ma thirikari matikoretwo magĩtwarithio wega. Mugambo ũyũ wahota gũkorwo wĩ mũnene ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka no wagithie President William Ruto kura ĩrĩa ĩkamũhe itĩna rĩa kerĩ. Ndeto yothe nenda tũratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ciĩko cia ũnyamu wa borithi nĩ ithiĩte na mbere na kũrigithia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. O mũthenya nĩ tũrakorwo nĩ ndeto cia ngero nene iria borithi maroneka magĩthiĩ na mbere na gũtabania na aya nĩ borithi mareka maũndũ ma magigi, maũndũ ma ũnyamu na andũ mahanĩte kaĩ metĩtio thakame kũndũ tondũ ro mũthenya nĩ tũraigua maũndũ maya ma wĩitangi wa thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitangwo ĩrĩ moko-inĩ ma borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũriĩra na kũmenyerera Kenya. Aya nĩ borithi maronekana ta mena nyota wa thakame tondũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũita thakame ya andũ matarĩ na mahĩtia. Aya noguo maroneka mena nyota ya gũthiĩ na mbere na gũita thakame makĩria. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgakinya handũ gĩgekĩra Kenya kĩeha na gĩkarigithia mũno. Thaa ici ũguo he mũrutwo wa KMTC ũragĩtwo ta nyamũro ũguo na oragĩtwo nĩ borithi. Family ya mũrutwo ũyũ no ithiĩte na mbere na gwetha anja. No handũ ha borithi kũmahe anja nĩ kũruta mararutĩte ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ya borithi mararutĩte nĩronania aya nĩ andũ mathirĩtwo nĩ ngoro, matirĩ na ngoro, na andũ matarĩ na tha, na andũ mathirĩtwo nĩ thamiri yao ĩhana kekuĩte. Na aya nĩ andũ maroneka matirĩ na bata na maũndũ megiĩ mĩoyo ya andũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩeha kĩrĩa kĩ haha. Aya nĩ borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩriĩra andũ, kũmagitĩra na kũgitĩra mĩoyo na indo ciao, no rĩu aya nĩo mararia mĩario na makaruta ndũmĩrĩri ĩronania aya nĩ andũ mathirĩtwo nĩ bata wa kũriĩra mĩoyo ya andũ wa bũrũri wa Kenya. Ona borithi nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kuga atĩ mũrutwo ũyũ ndagweta oragĩtwo atĩ nĩ mũingĩ ũratũmĩte mũrutwo ũyũ oragwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia wega atĩ borithi ona gĩtĩo kĩa muoyo matikoretwo menakĩo. Tũigire ndeto ĩno wega. Rĩtana rĩa borithi, rĩtana rĩrĩ nĩ borithi mathiĩ na mbere na gũtia ihoto cia mũingĩ nĩ rĩthiĩte na mbere na kũneneha. No rĩu borithi magagĩkorwo nĩ mokĩrĩirwo mũno nĩ gũkorwo makĩgarũrũka andũ na makagarũrũka andũ na njĩra nene mũno. Borithi thaa ici ũguo kũratuĩka marenda kũiga mũingĩ na ciagago, na marenda kũiga mũingĩ wĩna tete, marenda kũiga mũingĩ wĩna guoya. Ona nĩ kũratuĩka nĩkĩo makoretwo magĩka maũndũ marĩa mareka tondũ na meka ciĩko ici borithi aya makoretwo magĩthiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Borithi nĩ mokĩrĩirwo mũno nĩ ũndũ wa gũtabania maũndũ ma njũragano, no mamũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa gũtabania ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ twamonire na borithi nĩo morotagwo, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate aya nĩ andũ matarĩ monekana. Family nyingĩ nĩ itũire na kĩrĩro, family nyingĩ nĩ itũire na maithori. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa family ikoretwo igĩthiũrũrũka kuma mocarĩ nginya thibitarĩ, rĩu nginya nĩ ciakinyire handũ ikiona andũ matikonekana. Andũ aya manyitirwo mĩgwate nĩ abithaa monekaga nĩ a borithi, na kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana. Wĩkũigua mũndũ nĩ anyitirwo mĩgwate na nĩ acokire gũtuĩka nĩ agwo, ũyũ mũndũ he ũhoteku mũnene nĩ kũragwo akinyire handũ agĩkĩũragwo. Twarehire gatiba njerũ nĩgetha ĩgitĩre mawaganu maya, na nĩkĩo gatiba ya mwaka wa 2010 yarĩtio na ĩkaria na njĩra ndikĩru mũno thĩinĩ wa chapter 4. Ĩno chapter 4 nĩ yarĩ na ũrikĩru wĩgiĩ ihoto cia mũingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩeha tũkiuga ihoto ici cia mũingĩ ciendaga kũriĩrwo nĩ chapter 4 ya gatiba. Maya no maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere na gũthũka. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ihoto icio ciothe kuoneka nĩ iraitĩrĩrwo thĩ na andũ gũcoka kũragwo oro ũguo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ na kĩene. Ona watho wa borithi tweheretie watho wa gatiba
gatiba watho wa borithi article 244 uyu ni watho ugite abitha othe kuma haria iguru nginya abitha gikiro giathi makero othe makoro mena umenyo wigi ihoto cia umundu no umenyo uyu ndukoretwo ukionekana hindi ria borithi marathie na mbere na gwika cieko ici ciothe cia magigi cieko cia andu aria maragerwo ngero ni borithi irathie na mbere na kuongerereka oro muthenya na ndeto eno ona ni ikoretwo igitaririo ni riboti irutitwo ni imru aria maroiga mwaka muhituku kwa muhiano borithi manyitire magithinja andu matanyihiire 97 oho andu 18 morageirwo thero aya ni andu manyititwo magicoka kuragirwo thero cia borithi na angi 72 magicoka kuhamwo uru muno na aya ni andu marahamwo ni borithi marikitie kunyitwo na haria cio ndagwete 72 ni kuri andu 49 macokire kuhamwo uru muno nginya magikora mena nguraro cia gutura ni andu matemeire thibitari kuria mathire kurigitwo ni undu wa nguraro iria mekiritwo ni borithi mamanyitite no kuri na kihiri kia andu aria ndakoro gwetaya ni andu manyitirwo migwate na kuma hindi ria manyitirwo migwate andu aya matire monekana ataramu ndeto ici ni maroiga ati borithi mena ucamba urathie na mbere na kuongerereka wa gwika maundu maya ma magigi tondu borithi ni marikitie kuona ona magera ngero ici gutire mundu wa kumoria undu hindi ria borithi mareka cieko ta ici cia njuragano mageka maundu maya mothe megi uni wa watho magacoka magathie oro uguo borithi na ucamba marathie na mbere na kugia makionaga gutire mundu wiho wa kumoria ciuria no thina ungi ni ati riu borithi ona ti ruhonge ruroneka rwirugametie wega borithi ni ruhonge rubatie gukorwo rwirugametie no borithi makoretwo makioneka kari kihonge kimwe kia maundu ma giuteti tondu borithi ona ni roneka kaingireirwo ni ateti ona ni gukoretwo na ndeto ati borithi ni ikoretwo ikiheo mitaratara ya uruti wa wira ni ateti tucoke ndeto ino ndagweta ya mwiritu uyu murutwo uragitwo ni borithi family imwe kure mwana wa huruma oguku Nairobi iri na maithori thutha wa mwana wao witagwo Sherera Thiambo no wa miaka 21 anathirwo muthenya wa Juma mothi na anathirwo ni borithi agicoka kuragwo ni kuratwika ati Thiambo arathirwo ni muborithi wa kuma police station ya Huruma Thiambo arari murutwo wa mwaka wa mbere wa KMTC campus ya Mathari ari wira-ini agiteithia nyina wira uria akoragwo akiruta wa kwendia thamaki hindi yo niguo acokire kurathwo na akiuragwo ndeto ni ciumbukite wega ati borithi aya mambiriirie njokanerio na nditimurano na yuthi ni undu wa kugeria kunyita yuthi eria monekaga kamanyitagwo orogo gutare na mahitia nyana kesi ni ciaregire kana yuthi ya ni maregire kunyitwo na ngatheti ino roiga haha niho maundu mambereirie manditimurano na haha niho maundu macokire guthukira borithi ni moire miciga makiambia kurathukia na hindi ria mambiriirie kurathukia miciga noguo Thiambo mundu no tari ndeto ino yothe mundu wari wira-ini wake acokire gutwika ni arathwo na arathirwo akiuragwo uhoro ukaheanwo ni aira na aira ni maroiga uria anake atatu mari handu maikarite thi hindi yo anake maikarite thi nirio borithi mathire makiuga atire marenda kunyita anake eri hari acio ndagweta atatu thina wokire tondu anake ni maregire kunyitwo na anake maregete kunyitwo makiuragia ni kigeke maranyitirwo Ivre na Chieng ni mwendia wa thamaki ona akendagia hau Thiambo endageria nigetha acoke tuika ni arathwo aroiga ati kwani mathaa ma hwaini na ati we akiumiria thamaki ciake akorire Thiambo we tayari ni akinyite akahingura wira wake na akambiriria kwendia Achieng ni aroiga ati rithathi hindi ria ciahuragwo ati onake we mwene atigirie hanini kurathwo we ari na mwana koguo hindi rithathi ciambiriirie kurathukio no mwana wake oire agithara akihitha tuthoko-ini twari hau hakuhi ni aroiga ati akiumaga thoko-ini gake hithite ni ria acokire gukora andu marigiciirie gathoko gaka ka Thiambo na guthie kurora ni akorire ni Thiambo arathitwo na tayari ya Thiambo ati ni ari mukuo aroiga muborithi uria warathukagia micinga eno ona ndari hanene na hau mari koguo ni muborithi wari hau hakuhi arathukagia micinga oro uguo kiundutho nyina wa Thiambo nake etagwo Caroline Chieng aroiga ndari hakuhi tondu ari kuria Migori County na guku athiite thukuru ya Mwanogi koguo ona ndari hakuhi koguo mwanake mwiritu uyu wake ni kumiria umiritie thamaki endagie makionera irio cia hwaini tondu nyina ndakiri hakuhi nyina ni athiite thukuru kuria mwana wa Migori nyina aroiga anyitire thimu thaa igiri gikinya na hau niho acokire kwirwo mwana wake ndari ho na akirwo mwana wake ni kurathwo arathwo ni borithi mwana wake arathitwo mutwe na ngatheti ino rega rithathi aingirire ritho-ini ikoimira mwena uyu ungi koguo akuire oro hau nyina ari na kiha kinene muno na maithori ararigwo ni na kweguthie ararigwo ni kwangethie nigetha one kihoto aroiga Thiambo ni aratwire muteithagia maundu maya mawe
wendia wa thamaki tondu ha nio mararutaga mbeca ciake cia guthie thukuru ni ndoiga uyu ni murutwo arathomaga kuria gwa KMTC koguo kawira gaka kanini niko marakoragwo makiruta nigetha mwana uyu wake akorwo agithie na mbere na mathomo nyina ni aroiga ati ni maritie na mwari wake ndagika nyinyi muno atarathitwo tondu ati Adhiambo ni amuhurire thimu thae muna ndagika 40 na amuhurire thimu kumuria kana ni ona mbeca tondu he mundu warihite na M-Pesa mundu agurite thamaki na akaria na M-Pesa na tondu thimu yake ni na nyina Muiretu ni kuhurira hurire nyina kumuria kana he mbeca wanyita nigetha mundu ndike munengere thamaki ogwo thutha wa ndagika itakirite 10 kuma Adhiambo ahurira nyina thimu nogwo acokire kuragwo tondu nyina aroiga acokire kuhurirwo thimu thae muna ndagika 50 na eragwo mwana mekwaritie nake mwana ni arikia kuragwo kiha kinene muno mukwaragia na mwana waku agikuria kana he mbeca watumirwo nigetha neane thamaki thutha wa ndagika itakirite 10 urahurirwo thimu kwirwo mwana waku ndariho ni arikia kuragwo kungi nakuo Mufurithi ura woragire Boniface Kariuki ni oimitwo bodi na igoti nene ria kuria mwena wa Milimani. Mufurithi uyu etagwo Cleanse Baraza. Kariuki nake ni mundu uria warathirwo akiendia mask arathirwo gutari na mahitia ekite na arathirwo ni mufurithi arugio ro barabara-ini akiendia mask ciake. Na giki ni kiundu kiria giekikire hindi iria kwari na mirurungano ya anake kana youth aria metagwo Gen Z. Uyu ni mufurithi muthuku meciria makana ta manyamu ya githaka tondu na ndendire kuratha handu hangi arathire mutwe na Kariuki agwa thutha wa kurathwo uyu mufurithi amutiganirie haworo gutari nyamu ya githaka aratha na oraga Baraza uyu ni areketio kumwo bodi na igoti rero gadi mumete bodi tondu hota kumaja athie na mbere na guthoga aira uriri kanero ni mufurithi hota guthie na mbere na guthoga aira kana hihi ona akorwo agikira aira aria angi ugwatine Kariuki oragirwo barabara-ini ya Moi Avenue kuri June 17 mwaka wa 2025 ni kumero imirite kwendia mask nyumba ya jawa nyumba itagwo Imenti House na hindi no hindi atware na mirurungano we donekanete na mahiga donekanete nditimurano-ini iria ciothe ciathia na mbere uyu ni mundu waigite ona okuri ugwati no eguthie na mbere na kwimathira na mufurithi athire hariwe agicoka akimuratha mutwe ari o hau hakuhi gutari gitumi oro na kimwe ndeto ingi no iroiga ati family ya Kariuki kuma hindi iyo ni makoretwo makiheo mikana makero no magerwo ngero makiragwo matigane na ciro uyu kogo family ya Kariuki ni roiga uria makoretwo makihurirwo thimu uria makoretwo makiheo mikana makiragwo matige ciro uyu ona rimwe makaheo mikana hana tari mikana ya kugerwo ngero na family no ni roiga makoretwo makihurirwo thimu cia mikana na hindi matarahurirwo thimu makoiga makoretwo magitumirwo SMSs koguo ndeto icio cia mundu uyu kumwo bodi na igoti ni kaundu ga kugitira aya aira nenguka nigetha tuthie na mbere nigetha turore maria mari o ngatheti-ini ino no tutana kinya hau ni OKCSE curriculum O rĩngĩ ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrenda gũkũria na gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio ũyũ haha mũthũriti Gatonye Mbugua mena agĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ karibu Muigi tugithathaura magathiti gacoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru no ndakwira uhoro wa soko fasta ino ni thoko ita The Standard ngatheti ni raheana uhoro wa kana rugano rwa MP wa Sunais etagwo Junet Mohamed uyu ni mundu tuire agethete magetha magi uteti no ngatheti ni gathie na mbere na gutariria Junet akoretwo akigetha magetha maya mothe ni undu wa gucuhirira magoti ma Raila Odinga aigirire parliament mwaka wa 2013 no na kuhindi iyo akigira ni gwatwikite ati mutaratara wa nominations ni wari na ngucanio koguo maundu maya mothe make mari na ngucanio no riu maundu ma Junet ni maroneka ni mambiririe kurituha na kiria kirituhitie maundu ma Junet Mohamed ni gikuo kia Raila Odinga Raila atigite Junet kana nituge amutigite ari ngoria ya giuteti tondu uyu ni mundu utwire akuitwo atwire mugongo wa Raila Odinga ndakiriho riu Junet agagikorwo maundu make niwe ugwithira na eruririe no thina wa Junet ni umwe kuringana na ngatheti ino Junet ni mundu ukoragwo na kanua kahiu ta mwaki rurimi rwake ruhana vanga gutema uguo ni akoretwo ari na thũ nyingĩ mũno cia gĩũteti na thũ ciake imwe ikĩrĩ thĩinĩ wa thirikari na iria ingĩ ikĩrĩ mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro na thũ ici kũratuĩka gũtirĩ ũndũ ingĩrahotire gwĩka Junet tondũ ararĩ na mũgitĩri nĩ ararĩ na mũrangĩri wĩtagwo Raila Odinga rĩu Raila Odinga ndakĩrĩ ho nĩ kuga Junet ahota gũkĩona ruo rwa gĩũteti o ta ũrĩa anagekorwo agĩcaithia andũ arĩa angĩ ũndũ wa mbere gĩtĩ gĩake gĩa Secretary General thĩinĩ wa mũngano wa Azimio gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ tayari Azimio nĩ mekire mũcemanio na makĩmweheria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na ũgwati ũrĩa ũkĩrĩ haha nĩ atĩ
Junet ruona no ategete gĩake kĩa minority leader kũrĩa bunge tondũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ anegeretwo nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa gũgĩkorwo arĩ secretary general wa mũngano wa Azimio. No Junet no arageria gũkorwo akĩnyitĩrĩra mareru kũratuĩka atĩ nĩ mandĩkĩte marũa kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, na maya nĩ marũa mandĩkĩte kũregana na mogarũrũku marĩa mothe matambanĩtio thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Ũguo mogarũrũku maya nĩ mambĩte kũigwo mũhohio na registrar wa kera mũngano wa Azimio onine ngucanio ici makĩhũthĩra mĩtaratara yao ya mũngano ya thĩinĩ, koguo internal mechanisms makero icio nacio mekũhũthĩra. Ũguo haha Uhuru Kenyatta arĩwe chairman wa Azimio nĩ egũgĩkorwo agĩthondeka kamĩtĩ ĩno, nĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio kana ngarari. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya Azimio, ĩno kamĩtĩ nĩ egũgĩkorwo ĩgĩta Junet, na haha Junet nĩ agagĩkorwo agĩcokia ciũria nditũ. Nĩ akoretwo akĩaria maũndũ ma kuonania akoretwo akĩnyita mbaru President William Ruto, na kĩũria gĩkĩ no agagĩkorwo agĩcokia mbere ya kamĩtĩ ĩno. No thĩna nĩ atĩ kamĩtĩ ĩno yaturwo Junet no etwo na notithi ya ngathĩti-inĩ, koguo ndakoiga ndanona notithi, ndanona thama njia gwĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno, na ndeto ingĩ iroiga ona agĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno to nginya athiĩ, angĩigua ndegũthiĩ kamĩtĩ ĩno ndĩkaga gũtua matua mayo, na yatua matua mayo no mo magacoka kũneanwo kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. Karori Omondi nĩ onegeretwo gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Junet kĩa Azimio. Karori rĩu nĩ aroiga atĩ Azimio nĩ gwĩka mũcemanio wa bunge yayo, na atĩ haha megwĩta mũcemanio noguo Azimio ĩgacoka kũmũrĩka atongoria ayo thĩinĩ wa bunge nene kana bunge ya Senate, na nĩgetha makorwo makĩrora kana atongoria ao nĩ mekĩte maũndũ ta ũrĩa kũbatiĩ. Na ngathĩti ĩno raiga haha nĩho ndeto ya Junet ĩrĩa ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kũritũhĩra, no korwo haha nĩho mũtaratara ũngĩkĩambĩrĩria wa kuga ndabatiĩ gũkorwo akĩnyitĩrĩra gĩtĩ kĩa minority leader. Kĩama kĩa ODM onakĩo no kĩrageria kũgitĩra Junet. ODM nĩ maroiga mũnene wao wĩtagwo Oburu Odinga atĩ nderirwo kana kwĩna mũcemanio wa gũtabania mogarũrũku maya mothe. Ũguo maroiga mũcemanio ũrĩa warĩho wa gũtabania mogarũrũku maya, ũcio nĩ mũcemanio ũbatiĩ gũkorwo ũgĩteanĩrio kana matua maguo mateanĩrio, tondũ mũcemanio ũyũ ndwarũmĩrĩire mĩtaratara. No ũyũ nĩ wenji na ũkũri wa kĩama kĩa ODM. ODM marenda gũkorwo marĩ o thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra itĩ cia mũng'ethanĩro. No mwena ũyũ ũngĩ nĩ maroneka no marathiĩ na mbere na gũkorwo me thirikari-inĩ. Junet he hĩndĩ araragia mũno agĩũkĩrĩra Edwin Sifuna nĩ ũmwe wa arĩa maroneka nĩ manegete gũgĩkorwo makĩendia kĩama kĩa ODM kũrĩ President William Ruto. Koguo Junet nĩ araragia mũno na gũũkĩrĩra Edwin Sifuna na mbũtũ yake. No Junet rĩu kũratuĩka nĩ akirĩte nĩ ũndũ wa gũkinya handũ akamenya mbara ĩno ti mbara hũthũ, ĩno nĩ mbara nditũ. Junet nĩ mũndũ ũtũire arĩ na thigithigi. Athurirwo bunge toguo gũgwetete rĩa mbere mwaka wa 2013. No cira wake wa nomination ĩno ya kĩama kĩa ODM wathire nginya igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo macindanaga na MP ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ etagwo John Pesa. Gũgĩtuĩka Pesa nĩ aheo certificate nĩ kĩama kĩa ODM, no ningĩ gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ ona Junet no aheo certificate. Gũgĩcoka kũgĩa thĩna makĩria tondũ nginya abitha nene a bodi ya ithurano a kĩama kĩa ODM nĩ moigire certificate ya John Pesa atĩ nĩyo yama, na makĩambĩrĩria kuga ĩno ya Junet atĩ ndĩarĩ ya biũ. Judith Pareno hĩndĩ ĩyo munene wa maundu megiĩ ithurano kĩama-inĩ kĩa ODM ona nĩ akinyire handũ akiuga matiahete Junet certificate, ũguo agĩcoka gũkinyĩrĩria atĩ certificate ya Junet yarĩ forgery. No ningĩ gũgĩcoka gũgĩkĩka ũndũ ũtoĩkaine wega nĩ atĩa gwathire. John Pesa hĩndĩ ĩrĩa athire gũcokia maratathi make ma nomination kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, maratathi macio makĩregwo. Hĩndĩ ĩyo ningĩ gũgĩcoka gũkĩrwo atĩ maratathi ma Junet nĩ mo mama. Ũririkane abitha kĩama kĩa ODM moigĩte ũyũ Junet tũtimũhete maratathi make nĩ forgery. Acio nĩ abitha nginya Judith Pareno ũrĩa warũgamĩrĩire maũndũ ma ithurano. No nake John Pesa athi gũcokia maratathi ma nomination kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano akĩrwo acio maratathi maku nĩ maregwo, na kĩũndũ gĩkĩ gĩtimenyekaga. John Pesa nĩ ageretie gwĩtetera mũno, no ona ageria gwĩtetera agĩikio nja, na nĩ kũroneka ndeto ĩno yothe ya Junet nĩ ta yabangĩtwo nĩ Raila Odinga. Na ũguo nĩguo Junet acokire kana nĩguo ahotire gũtuĩka MP wa constituency ĩrĩ kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. Junet nake athiĩ bunge athire tu kũinaga ngumo ya Raila, agĩgĩkorwo hihi nĩ Raila wamũteithĩtie nĩgetha agĩcoka gũtuĩka nĩ aheo nomination ya kĩama kĩa ODM, no mũhaka angĩagĩcokirie guoko. Koguo athiĩ bunge gũtirĩ ũndũ ũngĩekire, athire kũina ngumo ya Raila Odinga. Atũraga ekaga press conference ya gũkumia na kũnyita Raila Odinga mbaru. Raila Odinga ona angĩratuire itua rĩhana atĩa Junet no nginya angĩrokire kũnyita Raila mbaru. Agakĩarĩra wega na Raila agagĩtũra mũkuĩte na mũgongo wake. Junet ona ndarekaga kambeini yake ĩrarĩ o ĩmwe tu, kambeini yake ĩrarĩ Raila Odinga. Nĩ aramenyaga hĩndĩ ciothe gĩtĩ gĩake no arĩkĩona nĩ ũndũ wa gwĩkorwo mũgongo-inĩ wa Raila Odinga. No rĩu maũndũ nĩ maritũ, Raila nĩ akĩherete, maũndũ ma Junet nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha. Nĩ kũrakinya handũ rĩu na nĩ kũratuĩka atĩ Junet ona no agĩgũkana rũgama mwaka wa 2027 gĩcigo gĩkĩ gĩa Suna East, tondũ andũ arĩa maikagia kura mwena wa Migori rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrania mũndũ ũyũ no hasa Raila Odinga ndarĩ ho, makambĩrĩria kũrania mũndũ no
na ndeto yao taguthi na mbere na kurituha kungi nakuo. Kenneth Lusaka riu niwe hokeirwo kambeni ciothe cia President William Ruto mwena wa Western ti kundu kuhuthu no Lusaka ni aroneka kirugamo giake gia giciaca ni kirikitie kwambatira ndionekete tathira hindi ria yagicanjama kia huirubaro kurigana huirubaro roigaga nganga itikoragwo na cancer huirubaro yaguragwo 900 gicanjama kiu ni kionekanite kakenge munina no ni ahotire gucoka oro ringi mwaka wa 2022 no rita riri ni atanyitwo gucoka mbara-ini cia giuteti ni undu wa President kumwambararia na kumwamura gutuika coordinator wa campaign yake yothe mwena wa Western. Omwe wa aria makoretwo mari aru nake ni Senate Majority Whip witagwo David Wafula wa Koli no riu ni aroneka ni mambiririe thigithigi no ngurutano ici ni ironekanire wega kiumia githiru hindi ya Lusaka arari mbere ya kamiti ya mathabu ma muingi ya Senate iria tongoraigwo ni Moses Kajwang. Haha niho turaiguire uhoro wa ciringi milioni 3.6 iria ciahuthikite ni undu wa muti wa Christmas na uyu ni muti kana giki ni kiundu kionekanite ati giekiritwo uyu muti wahanditwo mieri 3 mbere ya thiguku muti uyu wa Christmas kuratuika wagwatetio mweri-ini wa October. Uyu ni undu uratumite Kajwang orie kai Bungoma makoragwo mena calendar yao calendar tutahuthagira angikorwo muti magwatetie mieri 3 mbere ya thiguku gukinya. No Lusaka ni aroigite ino ndeto yothe yekikite atari governor na tiro ati urarehetwo ni ateti a kiama kia Ford Kenya aria maratongorio ni wa Koli ati nigetha mamwagithie kiene ni gukorwo ni atwitwo coordinator wa campaign ya President William Ruto wa Western. Lusaka ona ni aroigite wa Koli ne nguru igirirwo metha-ini ogwo ati he mundu umigerire tondu nguru ndingihota kuruga metha-ini. Haha mwene nguru akorwo twakerwo ni Moses Wetangula speaker wa bunge uyu wa Koli hindi mwari PA wa Wetangula na agikorwo ari PA ihinda iraya agicoka kuoya gite gia Senate hindi ria Wetangula agicokire gutuika riu ni akiambatira gutuika speaker wa bunge ni kuratuika Western ni gukugia na nditimurano nene muno ni undu wa Wetangula na Musalia Mudavadi kuoneka kama iketio ngerere-vai-ini koguo kiundu giki gio the kia Lusaka gutuika ati ni ambararitio ni President gekire kiundu gikurehe ngumuthano njeru mwena wa Western. Ngirikia na maria Magathiti ya The Standard. Family itanyiheire 2,500 kore mwena wa Ndiyare Muru riu iri ugwatine wa ngaragu ne kuratwika ino ni ngaragu ikoretwo iho ya miaka iri na ne kuratwika Ndiyare ni guthiete na mbere na guthuka. Uyu ni undu ungituma nginya ciana ire mwone guthie thukuru ni undu wa ngaragu. Report ni roiga ati kuria kuru muno kore mwena wa Nyeri ni kundu gwetagwo rwa Sumari, kundu gwetagwo Dioi, ni kundu gwetagwo Thigio, ona kundu gwetagwo Kiawanda. Koguo the ni kundu kugomeirwo ni ngaragu kuu ni kwa bote jogu mundu ni amurore kamenya kani akirite kanyamu macio mothe ni maundu me ngathiti-ini ya The Standard, ngathiti ya Daily Nation. Kwina ndeto ya uheani wa mahaki guthite kamiti igiri cia Senate kiundu giki ni gitumite governors moige ati matigotea thamaji cia kamiti icio nginya members aria makoretwo magitia mahaki gucoke gutuika ni meherio. Ndeto ino irobukite muthenya wa ira hindi ya kwena mucemanio wa governors kure mwena wa Kilifi na kuratuika governors matanyiri 30 nio maragomanite naya nio maroigite kana maratunganite kwaria uhoro wa maundu maria makoretwo makigererio na maria makoretwo makiona hindi ria metwo ni kamiti ya Senate ya PAC na kamiti iria gitagwo ya Public Investment ati kamiti ici cieri maroiga ni ikoretwo ikimagagia. Riu governors makoiga kamiti ya PAC yobwo weru kwaga uguo matigathie ona hindi ria mangicoka gutuika ni megwitwo ni kamiti ino. Undu uyu ukahana o ta uria watumite kamiti ya bunge ya PAC ithario mwaka wa 2015 gwatuikite ati kamiti iyo no mahaki metagio. Undu ucio no watumite nginya kamiti ya bunge mwaka wa 2015 ithario na yobwo weru. Ndeto ici cia governors ciokete thutha wa micemanio ya kamiti ino kwaga gwikika muthenya wa ira ni governors kurega guthie na handu ha guthie mbere ya kamiti ici maracoka othe gucemania kure mwena wa Kilifi. Aria maretetwo ni kamiti ino ya Moses Kajwang ni hamwe na governor wa Nandi witagwo Stephen Sang ndi arari athie mbere ya kamiti ino odumwe na James Orengo wa Siaya nao governors Joshua Irogo wa Laikipia, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Irogo Kang'ata odumwe na Isa Timami na Cecily Barire nao marari mathie mbere ya kamiti ino ndagweta itagwo CPISF ino tongoraigwo ni Godfrey Otsoti maretetwo mbere ya kamiti ino matinagithie na kamiti ici cieri nathie nabe na guthurima riboti cia Auditor General. Ici ni riboti cia mwaka wa 2024-25. Domain iroiga ati mucemanio uyu wa governors urari mwakanu muno. Governors makiuga uria makoretwo magithinikirio nigetha marute mbeca. He governor wa kuma kaunti ya Gicua-ini aroiga ni aretagio ciringi milioni 9. Governor onge nake kuma kaunti ya mwena wa Nyanza akoiga aretagio ciringi milioni 12. No Kajwang aroiga governors ni menyonyo menayo na aroiga kiundu giki giothe governors maratuthura nigetha matikorio ciuria tondu ni makoretwo makienda gwithema uhoro wa gucokia ciuria ciege mihũthĩrĩre ya mbeca na aramera guthie gucokia ciuria cia uthurimi eno ti favor matigecirie he mundu marekira favor guthie gucokia ciuria tondu ici ti mbeca ciao ni mbeca cia mũingĩ ngĩrĩkia na maria me ngathĩti rũcinĩ rũrũ.
Rĩu borithi nĩ manyitĩte MP wa tene wa Mwea etagwo Peter Gitau na anyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũici wa ngari. Kũratuĩka Gitau akoretwo mũici wa ngari na atĩ nginya akinyĩte handũ akaiya rori ya county ya Murang'a. Gĩtũkinyĩte tu icio ciothe hau macio mothe nĩ maũndũ. Ona Magathiti nĩ rũcirĩ rũrũ. Haya na tũkĩrĩ o hau. Cio nĩguo mũthia wa Magathiti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio mũthuri ti Gatonye Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme FM. Magathiti ma mũthenya wa ũmũthĩ megũgĩtariĩ ta ũguo. Ndagĩka-inĩ ĩno ngũrie na njĩra ya gĩtĩo mũno kũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte haha na ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, ũkorwo ũkĩoya kanya gaka ũkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ikiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ĩni na rĩu tũrũge mwena ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha kwĩna timu cigũkorwo igĩthaka EPL mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ. Mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 4:30 Chelsea ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni Leeds, nayo Everton ĩkorwo ĩgĩthaka na Bournemouth. Tottenham ĩkorwo ĩgĩthaka na Newcastle, na mathaa ma thaa 5:15 Manchester United ĩkorwo ĩgĩthaka na West Ham. Ũguo nĩguo gũkũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kahana mũthenya wa rũciũ ngũmenyithie nĩ timu irĩkũ igakorwo igĩthaka mũthenya wa rũciũ na maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ na maũndũ maingĩ kana mangĩongerera makĩria ma ũguo, no gũkũria o rĩngĩ ũkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ikiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Mũno makĩria gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkũmenyithie marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwakũrana, reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha mathaa o ta maya. Kwaheri na asante sana.